mutumia no arathime andu magimacoka magakiuga atiri aikorwo mutumia ndangirathima ri no arume haria ararumira ri itoho angirathimira reke theria hana nyito wega mutumia ndarathimaga ciana ndacoka gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩna irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ mũgĩkũyũ. Thayo hena kĩũria kĩngĩ ngwenda gũcokia nĩ Karanja wa Mwangi Mũithĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria Mwĩhwa na Ngũi a mbarĩ ya Mwenda ndikĩrĩ wa Maina njerĩtwo nĩ Mwangi ndĩ mũthuri wa kĩama ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ mwenjeri na mũramati wa Kĩrĩra na gacoka gakĩheana kũgerera nenda-inĩ ici. Hena kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio na hena andũ nyonete makĩnjũria ciũria icio atĩ kana mũtumia nĩ arathimaga. Mutumia no arathime andu angĩ magacoka magakiuga atĩrĩ aikorwo mutumia ndangirathima ri no arume haria ararumira ri itoho angirathimira reke theria hana nyito wega mutumia ndarathimaga ciana tondu ngiuga kũrathima ndiramaanisha atĩ ũngĩmũtwarĩra kĩndũ arĩe kana ũthiĩ ũmũtwarĩre tũbeca kana kĩndũ ndegũkũrathima nĩ gũkũrathimithia kĩu nĩ kĩrathimo gĩa kawaida. No tukiuga mutumia ndarathimaga nĩ kuga atĩrĩrĩ mutumia ndangĩtuĩka priest wa ciana ciake ndangĩtuĩka mũgongoni wa gwake. Tũgayanĩtio maũndũ macio merĩ nĩ Ngai. O ta ũrĩa mũndũrũme atangĩhota gũciara na ngiuga gũciara ndenda nyitwo wega ta ũrĩa mũndũrũme atangĩhota kũrehe mwana thĩ ĩno. Mũndũrũme nĩwe mwene mbegũ agacihura thĩinĩ wa mũtumia tugaga mũtumia no ta tĩri mbegũ ĩyo rĩ akagetha mwana. Tũrĩa tũhandaga mbembe tũkagetha mbembe. So twaura mbegũ twagetha mwana gũtirĩ handũ mũthuri okagĩra thĩinĩ wa process ya gũciara tondũ mũtumia nĩwe ũgũkua mĩeri 9 nĩwe ũkuongithia nĩwe ũkũigua ruo. Yani maũndũ macio mothe ithuĩ twarĩkanire nake rĩrĩa twehereire gĩtanda-inĩ no tũrehire kamũtu kana kamũgate kana itũbara twa kiriniki ũguo. Ngiuga ũguo ndĩroiga wĩra wa gũciara nĩ wa mũtumia nĩ ũrehaga muoyo thĩ ĩno. O ta ũguo tũtangĩhota gũthiĩ wondi tũgaciare tũtirĩ nyũngũ nake noguo mũndũ mũka atarĩ mũthĩgi wa kũgongonera ciana ithuĩ twĩna mũthĩgi. Ũguo kĩrathimo kĩrĩa kĩo gĩa ciana gĩtikoragwo na mũtumia gĩkoragwo na mũthuri. So mũtumia nĩ agekaga na no ageke tondũ mũtumia ena ũhoti wa kũgeka kana kũrathima. No ndiraria ũhoro wa kĩrathimo gĩkĩ gĩa kawaida nĩ warathimwo nĩ Ngai na tuoyaga matagĩthũria aca. Ndiraria ũhoro wa ũgongoni. Mũndũ mũka ndangĩgongonera ciana ndangĩtuĩka mũgongoni wa ciana ndarĩ na ũhoti wa kũgongonera ciana. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrathika mweretho mũgekĩra mbeca bahasha mũgoka mwathiĩ kũhumba aciari rĩngĩ wĩ single mother wathiĩ kũrĩ mamu wanyu akaruta tũpirũ hau nja mũgaturia maru hau agakũmba moko mũkarĩranĩra hatirĩ ũndũ mũreka. Of course no akĩrĩ o kĩrathimo kĩrĩa gĩgũka tondũ nĩ akĩrĩa kĩndũ gĩaku no hatirĩ ũndũ mũreka. Hatarĩ mũndũrũme hau hatarĩ baba wanyu hau hatarĩ your brother ũrĩa mũkũrũ hatarĩ ya mama a baba mũkũrũ na mũnini gũtirĩ ũndũ mũreka. Kĩrathimo kĩu ũretha ndũngĩkĩona tondũ mamu wanyu ndarĩ mũthĩgi ti mũgongoni ndangĩgongona. Magongona nĩ ma mũndũrũme na kuo gũciara nĩ gwaka kana kũrehe mwana thĩ ĩno nĩ gwa atumia. Tũtirĩ nyũngũ ingĩgĩa mahu na watumia inyuĩ no mũgĩe mahu na mũciare no mũtirĩ na ũhoti wa gwĩka magongona. Andũ magakĩhenania gũkũ nenda-inĩ ndathire kwĩ mami agakĩndathima hapana. Kũrathima na kũruma kwĩho kana kũgeka no tũkĩaria ũhoro wa priesthood. Ũhoro wa magongona ndiraria ũhoro wa
wa event imwe ya muthenya umwe tari horo wa ugongoni kio tugaga mutumia ri ndarathimaga mutumia ndangihota kurathima ciana ciake ndangiciara ciana na cirathime o ta uria utangihota guciara muthuri ndugiuga ati we muthuri wathire wondi ugicia kio njiraga andu bamenyerere muno ukioya custodianship ya ciana ti we waciarirwo ciana ni mutumia wiga mutumia ni mumaya wiga mutumia ni kiguta wiga mutumia ni mundu muru wa mutunya ciana warera ciana we nyineja wina kirumi kiuru muno muthuri uyu mwana ndacinagio na nyina wagondo kwenda ciana cia mamu wao cio muru uguo cokia ciana wethe ungimuciare no tikuga ciana ni ciaku ciana ciaku athire wondi ugiciara we ni wiru rwa guciara kana mwana ona agitanga hau wanongithia so ukiwa ciana ni ciaku rega ni ciaku atia muthuri ona mbego yo ratu ni yaku tigane makai na maniuru rarora na maturi niki tumumenye mwana ni waku no kwa cio ni muru wa nyokwa kana cio ni kazi ni ciaku so mbego icio urega ni ciaku no kenda kuonania ciana ni ciaku na kinyaraga mami wao wimenyerere muno muthuri uyu amu no ukarira we mwana ni wa nyina we ni kugura nyina ciana ituike ciaku na nyina wa mwana aheo gitio kiria kimwagiriire ti horo wa gutuaga ati tumia ni wira watu marutaga muthiae magoti-ri to mwina mbia mutumia akarika kuraga gutigira ciana ukone mukigu aca mutumia ucio arikire gukua we ndwari wondi ni mundu we kwa ari wondi mundu we kwa na ciara ati aigua ruo retire thakame ona ni mukirurira na ciana icio no nginya utie nyina wa ciana icio na we mutumia uyu no nginya utie ugongoni wa muthuri ndweheire ciana he mbegu waheirwo ni mundu ciana icio cina thakame ya mundu no nginya witikire ati mundu ucio ni mugongoni wa ciana icio na akonde kugongoni na ciana icio wethere ciana icio ciaku uithe cora na mburi kwanyu kana mundu amukindu nake agicicia na mburi akugure cikiithe no tikurera ciana uguo ta mibebe kana mbembe mwana ndari ithe ndamenyekane naku ona ungira mwana athia rehe ithe nduhe kureheu andu ni methere ciana uithe andu marore hau so we mutumia uyu ndugecia ni ukurera ciana na ugacirathima ndui na kirathimo gia ciana kirathimo kina muthigi na we nduri muthigi juo uguo na aria mega ndiramenyaga ndoi mundu mukanda muthigi na gutiri mundu mukakaheo muthigi amu ndangihota kurekereria kirathimo kana priesthood ngirikia maandiko-ini gutiri handu kuma Genesis nginya Revelation kuma kiambiriria nginya kuguuririo gutiri handu na hamwe hari honeka mundu mukakirathima ciana ciake ona Jakubu riria marathimagwo na Esau Isaka orite maitho ne gitanda-ini mami wao ni amenyire ndari na kirathimo gia ciana niangeugire ati reke Isaka akue ni gutigwo ngirathima ciana agire kuo guo niki mutumia ucio agakithire ke muthuri akue ndigwo ngirathima ciana no oigire gaka gegwitwo Jakubu to niko gaitu aniko nduite mwena witu kaniko ndita karathimo agithia agibanga uria abangire muthuri akihutia akigua akitiga kirathimo atanakua so athuri nio makona kirathimo gia ciana atumia inyuĩ tigai gwĩtua atĩ nĩ inyuĩ mũramenya maũndũ na arĩu kwanja ona matirakĩheka ũhoro ibao rĩkũ nĩkĩekire nĩkĩekĩte we ndinakuorota thayũ Gacoka gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩ na irĩri ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gĩkũyũ gĩtũmi